Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe ndagoca Mwathani tondu niwe munyumbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ mbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wega wa Ngai ni uri iguru riaku. Ni watindia na thayo wa Mwathani na ni ui ni kuri kungi andu kwao ni muthenya riu. Waigua thino ni ya Ngai. Nawe warahuka we kwanyu ari muthenya wina wega wa Ngai
na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩkũiganĩte. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na kũmenyerera maathani ma Ngai. Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini. Thĩ ĩno nĩ tũramiuma na nĩ njũĩ nĩ twĩthagathagĩte atĩ ona kanitha ũngĩgĩrwo ngoro yaku nĩ njega, ngoro yakwa nĩ njega na tũrĩ na hinya wa Ngai. Reke tũtige gũikaraga ta tũtarĩ kũndũ tũrathiĩ. Reke tũikarage twĩharĩirie nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ akũrathime mũno. Wĩ kũrĩa ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri-inĩ matiganĩte, na ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, arĩa marĩ mwena wa Eldoret, arĩa marĩ mwena wa Naikuru, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na no ndĩramenya cũcũ na guka no maratwĩrorera, na andũ othe rĩu nĩ makinyĩte wabici wega, arĩa mararĩ timu itũ ĩrĩa ĩrarĩ na nja, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ atũgitĩrĩte na agatũhonokia na agatũmenyerera, na Ngai agatũtigithũkania na maũndũ mothe moru. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtũgitĩra. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, reke njuge twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha ithuothe tũgwe maru-inĩ, tũgwe mahoya-inĩ, twĩre Ngai witũ nĩ mwega, twĩre Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, twambararie Ngai ũyũ, twĩre Ngai nĩ thengiũ. O ũrĩa ũgũteithio kũhoya ũhoe, o kiugo kĩrĩa ũgũteithio kũgweta ũgwete, ũndũ ũrĩa ũgũteithio kuuga na kanua gaku ũgwete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rũu na niĩ nyingĩre na mahoya, na Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ manene. Thank you. Wina mulengo rweno, we mwe
thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩĩa twakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũrekereirie ngoro-inĩ ici citũ ona meciria-inĩ maitũ nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhitha kũrĩa ũtũhithĩte na ũgatũmenyerera mũno nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na maũru mothe ma caitani ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mahinya mothe mogo na ũragũri na ũgatũtigithũkania na hoi mĩhianano na ũgatũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũgatwamũrĩra mathaa merĩ ma gũkorwo tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya maya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wega nĩ tũgomanĩte haha na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi no tũgomanĩte nĩgetha tũkũhoe tũkwambararie tũgomanĩte nĩgetha tũkwĩnyihĩrie mũno tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu wĩ mũnene wa Isiraeli rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na ũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na hinya no ũtorania wothe nĩ waku na nĩwe ũgũtũrũĩrĩra na nĩwe ũgũtũhotanĩra nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ kũrĩ andũ aitũ moimagarĩte magathiĩ matũũra matiganĩte nĩ kũrĩ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya bũrũri-inĩ wa Kenya andũ moimagarĩte matũũra matiganĩte ndamaiga moko-inĩ maku arĩa moimagarĩte kĩbiacara maririkane arĩa moimagarĩte kĩwĩra maririkane arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ kwao maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhithĩte harĩwe twĩrirĩirie gũtwarana nawe na twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe mũno Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ twenengera na moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hinya witũ ona wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwĩhoko witũ tene na tene nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia
nitwiriragiria Ngai kigongona kia matu-ini kwaria mugambo waku thi ino nigetha uiguike kuri andu ukinyirire andu na uiguike na ugarure andu tuhotithie ni tondu ni uri hinya tuhuthire ta kindu giaku kia wira ni tondu ni uri tha itikira muthamaki wa thamaki gukorwo ri Ngai witu no twarane hamwe na ithui twi moko-ini maku maundu-ini mothe tukiambiriria tungata wa muthenya wa mothe twi moko-ini maku abaniriria na ithui no twarane hamwe na ithui Jehova no tuhe ugi no tauku no menyo ono sauku wa ngoro tuhe ni tondu ciumanaga na kuri we ritwa ria Ngai witu rirotugira Jehova Ngai wakwa muthamaki wa thamaki twanengera na kigongona giki moko-ini maku twagitheria na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twitikitie wira uyu ni waku mwathani na twihokete ni ukuruta ariwe na ni ugutwihokera aruti wira hamwe nawe nigetha tuteithie ritwa riaku twi guku muhuro wa riua twambararithie ritwa riaku twi guku thi ino itari gikindirio na nigetha muthamaki wa thamaki uturwirire mbara ciothe no tuhotanire ni thengio Ngai kigongona gio thingu no theru ni thengio Jesu kigongona kia ma we kigongona kia matu-ini we utatoragio ni undu ona uriku twi moko-ini maku tumenyete ati we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu na niwe hinya witu na niwe wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Na
ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, na nĩ tũthomete wega na tũkanyita maũndũ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthomete na tũkaria ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa. Na andũ nĩ morĩtie ciũria nyingĩ mũno ona thimũ-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũcokia na maandĩko kĩũria kĩrĩa ũrĩtio na ũtekũria rĩngĩ githĩ ndũraririkana. Nĩ gũthikĩrĩria ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũtwarana hamwe. Na ndĩrakwĩrire nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ, na nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria tarora volume ĩyo Mr. Kuria, mũthĩ twĩna Kuria studio. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, no nĩ twambĩrĩirie nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma twende kũingĩra kũguũrĩrio-inĩ nĩkĩ. Nĩ tũmenye ũhoro-inĩ kana maũndũ marĩa marĩho ma mahinda marĩa tũrĩ, na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara, na ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũmenyerera uge wa Ngai na kũmenyerera wega wa Ngai. Tareke njoke na thutha hanini twambĩrĩrie nawe harĩa kũguũrĩrio igĩrĩ tũke tũthomete nĩgetha ũthiĩ ũkĩrekondaga, na ona nĩ njetherwo wĩkuo nĩ mũndĩritũ. Ngai amũrathime. Tũthiĩ tũkĩrekondaga maũndũ, no he handũ ngwenda gũkũingĩria hanini nĩgetha understand. Na maũndũ macio mothe nĩ tũgũthoma tũtarĩ na ihenya. Nĩ tũiguanĩra, tũkũmathoma piũ tũtarĩ na ihenya. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu. Tondũ kĩũria gĩkĩ kĩa mĩtĩ ĩno rĩ, andũ nĩ morĩtie mũno. Sawa, mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu. Haya, ya kũhangĩrwo matawa. Atĩrĩ, nĩ wanyita mũtĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩa gwĩka atĩa? Mĩtĩ ĩyo nĩ ya kũhangĩra kĩ? Matawa. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ a maheni. Rekei tũkorwo twĩ hamwe, nĩ tũranyitanĩra. Ũgĩkora nĩ a maheni. Ningĩ kamũra-inĩ ga gatatũ, na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Maũndũ macio mothe ngwĩciria rĩ no wambĩrĩria kũmeditate, no wambĩrĩria gũcokia ithagumia na maũndũ mothe githĩ ndũrakĩnyita harĩa tũgĩkinyĩtie. Ta thikĩrĩria, ũndũ ũkũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Hau no tũthomete na tũkaingĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. No kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere, na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Ũngĩndacokera gũthiĩ ũmenye nĩ gũthama rĩu ndĩrathama ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ.
nowe na undu uyu mwega atiri ati ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Anikolai iria thuire onani. Mwathani arogocwo muno. Gwiciria ni turanyita na ni tuthiete wega uhoro wa Anikolai. Andu acio metagwo Anikolai ona Ngai akoiga nao ni athuire ciiko cia andu acio. Uria uri gutunia kiigue uria roho arera makanitha. Uria wa gutorania ri tathikiriria haha niho ndirenda tuingire riu. Uria wa gutorania ri uria uri gutunia kiigue uria roho arera makanitha. Uria wa gutorania ri hau ukururire we nikamwitikiria ariage maciaro ma muti wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Uria wi mugunda wakwa Ngai. Andu ni mekunjuragia atiriri mugunda wakwa Ngai ni uriku? Mugunda wakwa Ngai ni tukuona kuria maroho ma aria metikitie mathiaga. Bwana asifiwe sana. He ciugo nditu muno ciaririo ni Jesu Kristo na riu woe karamu na karatathi ciaririo ni Jesu Kristo mutharabaini. Ciugo ici ni tuguthie tukiaragia kimwe gya kimwe no kandika kiugo kia mbere kiria Jesu aririe mutharabaini. Na tukwamba kuingira thiini wa ibuku ria Luka. Mwathani arogocwo nigetha unyite kiugo kia mbere kiria Jesu aririe mutharabaini na uthie ugicitaraga tondu igukorwo ciri ciugo mugwanja. Na he rwimbo muinaga ciugo mugwanja cia mutharabaini tungiciga muno ngoro-ini citu ciaturuta kumucaria mukori uria watukwereire muti-ini. Ciugo icio ni iriku? Icio muini wa rwimbo aratuhe uhoro wacio. Tandika hau haku atiriri kiugo kia mbere thiini wa Luka 23. Ugurie thiini wa Luka 23 kamuraini ka 43. Mwakinya hau Luka 23. Bwana asifiwe sana. Tuigue no werirwo na no wehokeirwo mugunda wa Ngai ari wa mbere mutharabaini. Nituranyitanira riu mutikambe kwaraniria horo-ini. Riu ni karamu na karatathi iraria tondu ona inyuĩ mukwenda nyahunyo ni munegenaga muno rimwe kanitha. Ni ngororana na inyuĩ rugama uguo. Haya nake twi thiini wa Luka 23:43. Na maundu maya unyite muno no make muno tondu ni tugucoka tunyitithanie ciugo icio mugwanja iria ciaririo ni Jesu Kristo mutharabaini. Tondu ni hindi tuingirite thiini wa kuguririo thiini. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye atiriri iraturoria ku ni guturuta iraturuta matu-ini kana ni gutuingiria iratuingiria matu-ini. Mwathani arogocwo. Ni guturuta iraturuta muoyo-ini kana ni gutuingiria iratuingiria muoyo-ini. Nitwanyitanira ciugo icio tutiguthoma hamwe ciothe ni tuguthi tugithomaga o kiugo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thiini wa namba ici twaheo cia maguri-ini nimo 12:02. Luka 23 muraini wa 43. Nake akimwira atiri ngukwira na ma. Tathikiriria. Nake akimwira atiri ngukwira na ma. Njoe karamu ona nindikire kiria ngukwira na ma ati umuthi ni urikorwo uri hamwe nanie kuria maroho ma aria metikitie mathiaga. Maroho maya ma andu aria metikitie kuria mathiaga. Bwana asifiwe sana. Kiu ni kiugo kia mbere kiria twathoma uhoro wakio. No twacithoma ciothe to twi thiini wa kuguririo na nĩ ibuku ria mwisho ni tugucoka tumenye kiugo kiria kia mbere kiari kia rugendo rwa mutharaba kiari kiriku.
gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ, gĩa gatatũ nĩ kĩrĩkũ, gĩa kana nĩ kĩrĩkũ, tondũ ciothe ci maandĩko-inĩ. Ciugo icio ciothe mũgwanja ci thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũtegwĩka tũtigũteng'era, nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Haya, na wakorwo ndũranyita ũnjĩre ndiranyita na nĩ ndorĩrwo, nĩgetha ndigakĩrute wĩra mũritũ wa gũgĩtinda ngĩcokio na thutha. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani arogocwo. Harĩ na conversation, kiugo gĩkĩ ũkĩnyite kĩa raini ya 43, no nĩ ngwenda tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ĩyo 23 kamũraini ga 39. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩkĩo tuoka twagĩa na reference ĩno, na ndona nĩ wega ngumbũrĩre ngwĩre nĩ tũkwĩruta ũhoro wa ciugo icio mũgwanja ciaririo nĩ Jesu Kristo, na ciĩ thĩinĩ wa maandĩko. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩnja ya maandĩko. Mwathani arogocwo. Na ciothe tũgũciona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, tũcoke thutha hani nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ ahote kũnyita wega na ahote gũtaũkĩrwo wega, na nĩgetha ahote ku understand wega, ndakorie ciũria nyingĩ. Ona ũria kĩũria rĩ, orie ciũria nyinyi. Handũ ha uma ũrie ciũria inya rĩ, ũrie ici igĩrĩ. Handũ ha uma ũrie ciũria igĩrĩ, ũrie kĩũria gĩkĩ kĩmwe, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũnyitĩte na nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Atathikĩrĩria ũigue. Na mũndũ ũmwe wa acio ageri ngero nĩ mũici rĩu macurĩtio mĩtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩ, githĩ tiwe Kristo? O hau ruo-inĩ rũu rwa mũtharaba rĩ, nĩ harĩ ũmwe warumire Jesu Kristo, tondũ aici marĩ erĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Ithuĩ ndĩrona ĩno nĩ ndũrĩka. Ici nĩ ndũrĩka, na nĩ ndũrĩka njũru ici. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ka 40. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania. Ũguo nĩ gũkania kanirie mwenzake. Akĩmwĩra mũndũ ũyũ rĩ, ndirona ũndũ ekĩte nĩgetha mbwo mũtharaba-inĩ, no nĩ tũgũgĩthoma nĩ tũgũkĩigua, tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Na ũrĩa Luka arĩtie ũhoro ũyũ rĩ, tiguo Mathayo arĩtie, na tiguo Mariko arĩtie, na tiguo Johana Injiri arĩtie. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo mũtamũkĩre nĩ ũmwe, no nĩ ũkoraga kũrĩa kwĩna koma Luka, kũrĩa gũtirĩ koma. Nĩ ũkoraga kũrĩa kwĩna kĩgũthũko Luka, Mariko ndarĩ na kĩgũthũko. Sawa sawa. Arutwo nĩ mũranyita wega? Haya. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania, akĩmũria atĩrĩ, anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra? Anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra? Kuona atĩ we onawe nĩ ũtuĩrĩirwo ituĩro o take. Ndũngĩtigĩra Ngai? Ũyũ atuĩrĩirwo ituĩro o tawe. Na we thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũĩkaine wĩ mũici kaguarwo. Ũgacoka ũgakinya haha mũtharaba-inĩ ũgatũrĩkĩra ho. Ko taramenya mũndũ ũyũ ndarĩ ngero agerete. We ũragĩte andũ aigana nĩgetha ũtuĩrwo kũnyongwo rĩ, ũgĩkinya nĩ kũragwo rĩ, ũragĩte andũ aigana na moko maku. Ũiyĩte mĩciĩ igana mũici ũyũ kaguarwo. Kawĩ mũritu atĩa mũici ũyũ? Kawĩ mũkĩigu atĩa? Roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũici ũyũ rĩ, warĩ roho mũũru wa Farisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrĩmenya atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩ mũtharaba-inĩ rĩ, mĩario ĩno ĩ mũtharaba-inĩ ĩrario nĩ mũici ũyũ, na mĩario ĩno ĩ mũtharaba-inĩ ĩrario nĩ mũici ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ, kĩhumo-inĩ kĩa mũici ũyũ wataũkirwo Jesu nĩ Ngai rĩ, nĩ wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Jesu ndokĩte nĩ tondũ wa mũici ũyũ wahonokire.
ni angiendirie cio waragia uru no uyu akimurega gugugikwa atia uyu akihonokera mutharabaini uyu wamurega korwo ni eririria angiakihonokire ndi kana ni turatwarana hamwe ndungata cia Ngai mutharabaini ri ni meiciiri no mwene ahonokera mutharabaini uguo riu uyu ni atigana nake nake uyu giki kirimu handu hakiririre mwathani mutharabaini ri kiambiriria kwario turika tondu ni agiire no tauku wa kumenya uyu ni muru wa Ngai mundu uyu ndari ndwekite tareke tuigue tareke jari undu ni getho nyite ona twikuria korokoro-ini ri na Johana Mubatithania ri no tiguo mandiko makiugite nigwiraga ringi ni tuthiaga an extra mile sawa sawa mundu uyu niwe watumanirwo athioke one Johana Mubatithania no akiuga atiriri na kuu nja ndegukai tondu ithua no irathie na itumumu no irona uguo mundu uyu ni mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tucokere kamuraini ka 40 nake uria ungi agicokia kimukania akimuria atiri aga ona Ngai ndungimwitigira kuona ati we onawe ni utwirirwo itwiro otake ni twanyitanira ndungata cia Ngai tathikiriria kamuraini ka 41 na ithuiri ni kihoto tutwirirwo nakio ni kihoto tutwirirwo nakio amu ni kurihio tukurihio maundu maria twaneka uria roiburira mutharabaini ni kurihio tukurihio maundu maria twaneka no mundu uyu ri ndari undu muru ekite akiaririria Jesu Kristo mutharabaini kwaririria Jesu Kristo nikuo gugutuma tuingire mugunda-ini wa Ngai ni wanyita mugunda wa Ngai ni uriku ni muoyo-ini wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Kwaririria Jesu Kristo nikuo gugutuma mundu uyu aingire mugunda-ini wa Ngai gikeno-ini kia Ngai uturo-ini wa Ngai tondu kuria mugunda-ini uria wa Ngai ri gutiri kindu kiragethwo kuo kiria kiragethwo kuo ni muoyo wa tene na tene ni gikeno kia Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na gutura tugocaga gaturume ucio niguo mugunda wa mbere mugunda wa Ngai na wakorwo ndunanyita ujire ndunanyita mwathani arogocwo thutha wa mundu uyu kurikia kwaririria Jesu Kristo kuri mwenzake kuri kiburoga giki kimukora giki kimuito kia waru na matumbe niki mundu kiuru na niki mundu gituriku niki muici gituriku ni urona aici aturiku aici ni aturiku muno aingi to gutiri undu mamakagia nake akierekera uthio wake hari mwathani akiambiriria kwiyaririria tondu ni aramenya atiriri uhonokio wi hamwe na ithui mutharabaini uhonokio wi hamwe na ithui kuri uyu twambitwo nake. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ka 42 akiuga atiriri nake akiuga atiri Jesu itikira gukandirikana riria ugoka ugwatite uthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Uyu direct akiingira mugunda-ini wa Ngai niaririria uthamaki wa Ngai acoka owe kanua-ini gaka kaririria uthamaki wa Ngai agia na ihoya riake ria kwinengerana hari Ngai ria gwitwara mbere ya Ngai ni mahoya maria mugaga makwirekereria magwitwara mbere ya Ngai. Ihoya ria mbere ria hoirwo ni muici mutharabaini. Ihoya ria mbere ria hoirwo ni kimaramari mutharabaini. Irumi cia muico Jesu arumirwo mutharabaini ni muici. Na hero boro inetwo ni wa Bush family
Mitharaba nita na nindiciendete muno nyimbo icio. Nĩ tatu wa Mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩrĩ wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩgĩa na ihoya rĩa kwĩrekereria mbere ya Ngai maitho-inĩ ma Jesu Kristo. No atanakinya hau ambĩte gũkinya ikinya rĩrĩkũ? Ambĩte gũkinya ikinya rĩa kwarĩrĩria mũthamaki wa thamaki. Ũguo ona tũkĩaragĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũrabatarania mahoya maitũ ma kũhoya Ngai ũgatũririkana wacoka woka ũgwete thamaki waku ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai, ngĩmũhunjĩria mũkĩigua kiugo kĩa Ngai, na tũkĩruta na ũrutani ũrĩa tũhetwo nĩ Roho wa Ngai. Ngai nĩ njarĩrĩirie thamaki waku, no ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Na athire direct to the point. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra nake akiuga atĩrĩ, Jesu ĩtĩkĩra nĩ kiugo gĩa gũthaithana. Ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwete ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mahoya macokagio hau. Nĩ kũrĩ andũ mahonagio hau. Nĩ kũrĩ andũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mathiaga mahonio makarutĩrwo wĩra mũritũ mũno. Ndika nĩ ũrĩ wataũkwo nĩkĩ gĩtũmi. Mũndũ angĩaga kũherithĩka ndangĩmenya thogora wa kĩrĩa kĩratũma aherithĩke. Ũngĩtuĩka wa kwaragĩrĩria mwana waku ndagĩka o ciothe rĩmwe age kũherithĩka ndangĩmenya he thogora ũrĩhaga. Taririkanagia andũ arĩa marĩhire thogora wa kwambũra hekaru mabati nĩgetha maharũrũkie mũndũ na kĩbarĩ. Ũcio akĩrĩ thogora, andũ mararĩha. Bwana asifiwe sana. Taririkana mũndũ ũrĩa Jesu Kristo aringirie ndaka, sawa, akĩmũhaka maitho, akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ thiĩ ũgethambe. Na mũndũ ũcio nĩ mũtumumu, nĩongererwo ndoro maitho, alafu nĩongererwo mũrigo ũngĩ. Nĩ harĩ kĩama ũrabatara kũrĩmĩra, nĩ harĩ upako ũrabatara kũrĩmĩra nĩgetha ũnyite. Ndũkaga ũguo. Nĩgetha wone na ũhingũke maitho-rĩ, ta thiĩ wĩthambe harĩa karia-inĩ ga Siloamu. Mũndũ ũyũ na nĩ mũtumumu-rĩ, mũndũ ũyũ na nĩongererwo ndoro maitho-rĩ, na ũĩ ritho rĩtihutagio nginya nĩ karubutu nĩ ũrĩa rĩrĩ itũrĩku-rĩ. Ritho nĩ itũrĩku ona gũkĩra mũici ũcio. Rĩtiendaga kũhutio nĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio akĩrĩhĩra thogora, egũkĩte ahonio, no nginya ũrĩhĩre thogora wa kũhonio kũu. No nginya ũrĩhĩre thogora ũcio. No ithuĩ nĩ twendaga indo cia tũhũ tũtekwenda kũrĩhĩra thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ twendete mũno ona irathimo cia tũhũ itũkenagia mũno. Akĩhakwo ndoro maitho, akĩrwo rĩu na ithuĩ tũrenda kuona no nginya wĩrute gũthiaga ta wĩ mũtumumu tondũ nĩ ũramenyerete. Nĩngwenda kũmenya kana ona wĩ gĩtumumu nĩ ũĩ karia-inĩ ga Siloamu harĩa karĩ. Wakinya kuo wĩthambe maitho. Ũndũ wa kerĩ, gwathĩka. Mũndũ ũcio agĩathĩka. Ũndũ wa gatatũ, akĩaga ngarari ta mũndũ wetagwo Naamani, akĩira mũndũ wa Ngai, na akĩheana ũhoro wa njũĩ cia kwao ũrĩa ciĩ thaka na ũrĩa ciĩ njega, acoke atwarwo karũĩ kahana ũguo. Na hĩndĩ ona mũndũ wa Ngai ndaratiga gũthoma kiugo. Nĩ woka thiĩ kũrĩa Jorodani wĩthambe maita 7 na makinya handũ hetagwo kĩhuri. Ndaratiga, ndaracenjia. Bwana asifiwe sana. Mĩkĩre yake ya maũndũ ndĩracenjia. Nĩ tũremagwo nĩ kũrĩha thogora ũhonokio-inĩ.
Nituremagwo ni kuriha thogora wira-ini wa Ngai ni tondu nitwendaga indo cia raithi na indo cia tuhu. Na nikio gitumaga wone andu maiyurite makanitha-ini merwo receive mageka uguo itiukaga uguo. Ni hari na thogora muru na mori wa ithe witu, na ni hari na andu ahuthu muno otha makini mamukagira raithi muno. Ndika ni turatorana. Taririkana mutumia uria wairaga thakame. Mutumia ucio ari mutumia mutongu nginya gukira. Othuri wewe mutongu kumukira tondu wewe muoyo. No ni tondu wa spirit ya pride. Ndari ndagitari atonete. Ndari gynecologist atonete. Ni ndirakwira uyu murimu ngungangana naguo uyu ngungangana naguo guthii thibitari ciothe cia goro nguona mandagitari mothe mathomu kwanja uria ndirathie kuona umuthi athomagira India ndagitari miaka 7 ndenda gukwira uria spirit ya pride igiragia twauro Mwathani arogocwo. Ndaima hari ucio gucoka thie kuri wa ENT ndagitari ndimwire nginya sinuses ni irangia ni ndiraga na specialist woi agikora atiriri ti uguo nigetha spirit ya pride eharurukeri no tonga wake onio nduri kieneri na nduri kiguni ri na thoni ciake ri no huthu wake ri na guthina tondu ni athinire no ngiona kirikaniro mundu kiroiga ati indo ciake ni cianinirwo ni athondekani ucio nginyona no kuhotekeke akorwo akomaga rugito-ini rwa nyumba ati ni cianinitwo ni athondekani. Uguo ni ta kuga atiriri Bwana asifiwe sana. Migunda ni yathirite, ngari ni ciathirite tondu mutumia ucio spirit iria tukirora na njira ya kiroho ya mugiaga ni spirit ya pride tere tukoragwo nayo muthenya umuthi. Bwana asifiwe sana. Ni mwana wakwa ndangithondekerwo rifaro ndakwira ndimugateire kandi Mwathani arogocwo insurance athondekagirwo nja maju indo igathira. Bwana asifiwe sana. Akona riu ri ona ndarenda kuona madagitari tondu nginya na mathiri ndarenda kuona kana ni mabengi tondu nginya na mathiri ma murimu mugode ndithie wothe nginya wa brother ciake indo ciake ni nitwo ni athondekani urenda kunjira ari na nyumba mundu ucio. Bwana asifiwe sana. No riria muru wa Ngai arekereirie hinya hari mutumia ucio menye pride yothe yari thi andu aria atendaga kuona aria matahotaga guthii thibitari cia goro ahitukanaga na uguo agithie kimenya nie riu haha nguthie hutie gicuri kia nguo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nguthie hutie gicuri kia nguo ya Yesu Kristo. Akeng'eng'ana agithie nginya gitigira ni ahutie gicuri kia nguo ya Yesu Kristo. Jesu akigua ni kuri hinya wegaya. No hinya ucio wa Jesu kwegaya no ni kuga atia. Bwana asifiwe sana. Taririkana Musa akirwo ni Ngai ethe athuri 70 ateithirio ni muthoni we Jethero toyo wi guku studio akimwira atiriri mutha tiga urimu wa gutinda rugamite rucinyi ukihehanirira na andu ukimera we mugunda waku uraiwo ni ng'ania we ng'ania ni agacera gwaku mande na sukari ndukananywe nguo yaku iraiyirwo ni ng'ania. Tamandiko moigaga Musa arugamaga muthenya no tukwa gitaurira andu acio maundu. Bwana asifiwe sana. Akirwo wigae Jesu okite ni tondu wa kwigaya ku gucaria kuhonokia kiria kiurite orio ritoke makiaga kunyita
ona nyonaga hau arutwo ta mangĩang'ũrĩkire ai mũnene nawe rĩkĩrĩ ona rĩngĩ no ũgĩtũrigithie no ũtũrigithie tondũ rĩrĩ ona biũ tũkĩaria marĩ please master na tina ũru no twende mũno gũkũrutĩra wĩra na no twende mũno gũkorwo tũgĩtwarana nawe no twende gũkũhe security ĩrĩa yagĩrĩire no ta twĩre atĩrĩ andũ maingĩhĩte ũũ rĩ no wage kũhutio kana renda kũnjĩra nĩ thayũ warĩho nĩ mang'ũrĩ we Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩaga mũndũ ũrakũhutia akĩona matina ta ũkũ nĩ hinya ũrĩa wa kũhonania woimire thĩinĩ wake. Githĩ ndona nĩ harĩ wĩra ũkũruta nĩgetha kĩrathimo gĩgũkinyĩrĩre rĩ nĩ kũrĩ wĩra tũrabatara gũkorwo tũrutĩte. Nĩ twarĩrĩriei mũthamaki wa thamaki na tũgĩage na mahoya ma kũhoera ngoro ici citũ na meciria maitũ tũtikae kũhobanĩrio nĩ maũndũ ĩ twĩcirie tũrĩ ohanoku na nĩ tũthomaga Biblia ĩ no tũriganĩrwo nĩ kuuga atĩ Mwathani ũkandirikana wacoka na ũkahe muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ harĩ na kũgiginyana no honokio ti wa tũhũre andũ meciragia nĩ ũrĩ thogora no woiga thogora andũ meciragia ũhoro wa mbeca. Tũta wĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio watũmirwo karia-inĩ ga Siloamu rĩ nĩ thogora ũrĩkũ ararĩha kĩgeranio-inĩ kũrorwo kana nĩ egũkirĩrĩria kana ena wathĩki. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ gũkirĩrĩria nĩkuo kwagaga thĩinĩ witũ. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe na nĩ ndiganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩake no nĩ ndĩmwendete mũno. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora githe thĩna rũu ũrwethe tanjandĩkĩra rĩtwa rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio Jethero nĩgetha tũkĩmenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũici ũyũ rĩ akĩamba akĩarĩrĩria Jesũ kũrĩ andũ arĩa aganu akĩũria mũici ũcio mwenzake atĩrĩrĩ we ko ũtarona ithuĩ tũtuĩrĩirwo nĩ tondũ wa matuĩro nĩ mehia maitũ ko ũtaramenya ithuĩ tũrĩ ageri ngero ko ũtaramenya ithuĩ tũrĩ aici ko ũtetigĩrĩte Ngai mũndũ ũyũ ko ũtarona mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte kũu nĩ kĩu nĩ kĩhunjio akĩhunjĩria mũici ũcio ona Teresia wa Ngaro. Na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Ngai akũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ko ũtarona ithuĩ kũrĩ ũndũ twĩkĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ko ũtarona ithuĩ twĩ ngero tũgerete ko ũtarona ithuĩ tũtuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Hallelujah. Nake akiuga atĩrĩ Jesũ ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Jesũ ĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka na ũthamaki waku. Rĩu nĩ ihoya na ihoya rĩrĩ rĩgĩtĩkĩrĩka mũtharaba-inĩ with immediate effect instantly. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mahonagio instantly. Nĩ kũrĩ andũ mahonagio hau na hau. Kũrĩ andũ mamũkagĩra upako hau na hau na kũrĩ angĩ mamathagia na mawethaga. Naya mamathagia na mawethaga thũmbĩ ciao cia gũkirĩrĩria nĩ tofauti. Tarĩu mũndũ gwĩtwo David aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. Kĩrĩa kĩngĩtũma thũmbĩ ya mũndũ gwĩtwo David ĩgeme tondũ nĩ arĩ na roho wa gũkirĩrĩria.
Bwana asifiwe sana. Njugirie atiriri, ithuĩ twĩ muoyo nĩ tũkirĩte acio tondu acio nĩ makĩhurũkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũigue kana mũndũ ihoya rĩake nĩ rĩgũcokio hau na hau. Tũigue kana ihoya rĩake nĩ rĩgũcokio hau hau. Na ndamba ndagũtwara kũrĩ mũndũ ũcio wa karia-inĩ ga Siloamu, ndakũingĩria harĩ mũtumia ũcio nigetha ũnyite. Twĩ thĩinĩ wa Luka 23 mũraini wa 43. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũcio nĩguo mũraini ũrĩa twathoma na nĩguo watũma tũingĩre haha. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa, haha ũnyite mũno, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Ũguo gwĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Na kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga rĩ, ũcio nĩguo mũgũnda wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ, iria tũthomaga tũkoiga, kana iria na tũinaga rwĩmbo tũkoiga ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ, atĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ no citũrute kũmũcaria mũkũri. Nĩ twanyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ twatwarana ndungata cia Ngai kana nĩ twaburũti ningĩ? Hallelujah. Ihoya rĩa mũici ũyũ rĩgĩtĩkĩrĩka na Jesu akĩmũconfirm gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Ngai. Na haha ũnyite mũno tondũ ndaingĩ haha nĩmeyũragia ciũria. Kũrĩa maroho, wanyita, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie, kũrĩa mathia, kũrĩa mathiaga. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Luka 23 kamũraini ka 43 nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria Jesu ahũthĩrire arĩ mũtharaba-inĩ, iria tugaga ũhoro wa ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ. Na ndakwĩra ciothe ciĩho na cinutwe no si thĩinĩ wa maandĩko kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ tũgũthoma ciugo icio ciothe ona twacithogothania. Ngakwĩra nĩ twathomire Luka kĩu nĩ kĩmwe, nĩ twathomire Korinitho kĩu nĩ kĩngĩ, nĩ twathomire ibuku rĩna kĩu nĩ kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tũcoke twethe kĩrĩa kĩa mbere na nginya kĩa mũthia. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nande akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Aremi guai kana moikare
Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega harĩ ũtana understand ũkoria. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra nama atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Kũrĩ gĩikaro kĩrĩa maikaraga, nocio nĩguo mũgũnda wa Ngai. Nĩguo oyaga magetha make akaiga maroho ma andũ arĩa ake, gwetereirwo mũthenya wa cira. No nĩ tũkũingĩra hani. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa, ndiũ kana nĩ tũiganĩra na ibuku rĩrĩ rĩa Luka. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Nĩnyendaga kũrora arĩa mararia mehithĩte haha, ndigakorwo ndĩreciria twĩ sawa na nĩ tũkĩrĩ atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũtigũthoma kamũra-inĩ ka 44 tondũ nduma ĩno yonekire hĩndĩ ĩno Jesũ Kristo ambo nĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩgetha ona andũ arĩa marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũmenye nĩ ngwĩciria no gathĩna handũ gakwaga kũerewa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmĩona, tũkũmĩetha, tũkũmĩcaria na tũgũtigĩra nĩ twamĩona. Na nduma ĩno rĩ, nĩ wĩrorete gũka thĩ. Ruo rũrũ nĩruo nduma rĩ, sorry, nduma ĩminaga ruo, nduma ĩminaga thĩna, okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ minaga ruo na thĩna. Atĩ niĩ ndaiguire ndathiũrũrũka ũguo ngĩona nduma kwĩ mũthenya, tondũ kwĩ rĩrĩa tũĩ nduma yũkaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũroria atĩrĩrĩ, na ithuĩ mahoya maitũ magaga gũcokio instantly nĩkĩ? Nĩ twagaga ũkirĩrĩria. Nĩ twagaga gũkirĩrĩria. Na twagaga gũkirĩrĩria. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe na pastor ũcio nĩ ahurũkire na akĩhurũkia ũhoro ĩ, twathiĩte kũhunjia area ya kwao. Hagĩkorwo he mũtumia ũmwe ũthũire mũno na nĩ athũire pastor ũcio. Nĩ kũrĩ atumia aya kũhia tungu nĩ marĩ thĩna wao, ndikĩũĩ nĩkĩ, arabu nĩ mũirũ. Na ndendaga ngĩhunjia thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Gĩthũngũrĩ. Nĩ kũrĩ mahoya macokaga hau hau, na kũrĩ wĩragwo weterere, na kũrĩ ũtũmagwo. Na nĩkĩo ndaheana rũgano rwa mwanake ũcio kana rwa mũndũ ũcio watũmirwo karia-inĩ ga Siloamu, tondũ Jesũ e haha na nĩwe ũrahonania na nĩ amũhaka ndoro maitho na nĩ amũtũma. Haronania wathĩki na gũkirĩrĩria. Rĩu rĩrĩa twathire gũgĩkinyĩrĩra gũgĩtuĩka fellowship nĩ gũthio gwake, na fellowship iria nĩ iria ciarĩ cia tene, ũmenye andũ nĩ mekagĩrĩra na kwarĩagwo nginya mũkimo na gũkarigwo cai na mbirika ĩrĩa ya ibati nene. Ndendaga thiĩ na ndendaga tũthiĩ na pastor ũcio, na nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ohigĩrĩire tũmaũndũ-inĩ, na tũmaũndũ tũu nĩ wamenya Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ tũharaganagia mũno ti hĩndĩ ndambĩrĩria. Na nĩ thengio Mwathani, na ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Tũgĩkĩrĩrwo cai na mũkimo ũkĩigĩrĩrwo hau, na nĩ gwake thĩinĩ nĩ metha iria nene, nyũmba iria nene cia metha iria tũraragia ũhoro wacio. Kwĩ mametha makagwo manene na tũtiamenyete ũhoro wa dining wega, anga nĩmo macokire magĩbatithio magĩtwo dining. Mũtungatĩri ũcio tondũ nĩ amenyaga nĩ tũrũaga na mũtumia ũcio spiritually,
na nĩ kwamenyekaga mũtumia ũcio ũrĩa hana ona tofangĩte gũthima hoya gwake nĩgetha tũrore kana nĩ egũconfess no Ngai witũ no amũhonokirie gũgĩtuĩka caino igĩrwo metha-inĩ na irio nĩ ciigĩrwo metha-inĩ na nĩ ti kawaida mũtungatĩri gũka gwaku akahoera irio no pastor ũcio insist no nginya ahoere irio akiuga mwothe nĩ tũkũgarũrĩra nĩ ndamwendete mũno na Ngai amũrathime. Tũkũgarũrĩra hanini ũmũthĩ arĩa mekũrugĩte tio mekũhoera no andũ a Ngai nĩ ogĩ mũno ũmũthĩ tũkũhoerwo nĩ pastor Gĩthire nĩwe ũkũhoera cai niĩ ngĩmenya nĩ ndamenya ũrĩa kũrathiĩ ngĩgĩũkĩra kũhoera cai ngiuga atĩrĩrĩ ciugo ciarĩ hũthũ mũno nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa irio ici ciigĩrwo haha metha-inĩ Mwathani kĩrĩa kĩho kĩũru-rĩ tũthengerie irio-inĩ icio thengie kĩrĩa kĩho kĩũru na mĩtego ĩrĩa tũigĩirwo irio-inĩ ici Mwathani-rĩ ũtũtegũrĩre andũ makiuga amen akiuma kũrĩa oimire akiuga rĩu kũu nĩkuo kũhoera irio okĩte agwete metha-inĩ agĩita cai ũrĩa mũkimo ũrĩa wothe thĩ pu andũ makiuga amen rĩ moigaga na amen mũkimo wĩ thĩ cai wĩ thĩ na hatiarĩ ũngĩ ngĩkĩra andũ kiumei tũthiĩ kĩrĩa kĩho kĩũru nĩ gĩa thengio tondũ tũtingĩrogota irio thĩ tũkĩrĩe agĩtũria atĩrĩ akĩũria akĩra pastor ũcio atĩrĩ ndikũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ oĩkaine mũno pastor githĩ ndigũra gĩkĩ gĩtingĩnyitĩkana ũyũ ti mũndũ ũngĩnyitũkia ũrĩa ũreciria na nĩ mũndũ mũũru ndiramwĩrire make sure nĩ arutwo kanitha-inĩ gũkũ rĩu ona noka kũrehe haibũ gũitithia cai gwakwa ta njĩrai atĩrĩ nĩ niĩ ndaitire cai kandi no kũhoya ndahoire ona inyuĩ tatuithania icira ta tũtuithanie ũgĩitĩka wothe mũkimo ũgĩitĩka wothe no gũtimenyekaga ũrĩa waitĩkire ngira andũ atĩ na andũ akwa marĩ ahũtu tondũ ndirikana twatindĩte mahoya-inĩ na tũkoiga tũgũthiĩ kũbreakĩra kũu no nĩ tũramenya nĩ gwathũya ũhonokio makiuga rĩu maĩka atĩa ma rĩu cai mana nĩguo mangũnyotete waitĩka nyitĩte gakombe na andũ no mekũnegena ti kaba ũngĩ agĩtherithia cai uge kĩrĩa tũtherithie cai ũcio tũnyue na hakohe kĩndũ andũ Bwana asifiwe sana ngĩmoria ariũ na arĩ ithe witũ kamũkũragwo nĩ ng'aragu kamũtetigĩrĩte Ngai mũtirona kũhonokio mwahonokio mũtumia ũcio athire agĩũka na indo iria ekĩrĩte irio-inĩ icio akiuga ndikageria rĩngĩ gũthaka na andũ a Ngai ndikageria na reke ngwĩre nĩ kwandũ makorwo na ũrũrũ biũ rĩu mahoya ta macio rĩ githĩ ndũrona nĩ mahoya maracokio hau instantly kĩgeranio kĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa ng'aragu na andũ arĩa twarĩ nao makĩnegenera irio na cai makiuga ihe hau pastor ona tũkwĩnaga atĩ nĩguo tũrerana haha na dada tikaba ũngĩatherithia cai ndũngĩuga kĩrĩa kĩũru gĩkĩ atĩ no ona dada magũire Bwana asifiwe sana merigirwo mwanake warĩ hau mũhiũ mũno akiuga atĩrĩrĩ ũguo kaba ingĩathererio ciĩ yanyu tondũ mũngĩarĩa mũkue kana mũthũkĩrwo nĩ ndarĩ mũngĩenda gũtherio nda kana itherio ciĩ metha-inĩ ti kaba igĩthererio metha-inĩ no ũhoro ũcio ũgĩgĩthira tũoya ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa mũici ũyũ tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 42 thĩinĩ wa Luka 23 kamũra-inĩ ka 42 nake akiuga atĩrĩ Jesũ ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. By the way, ona ciana ciake nĩ very supportive na me USA na nĩ mamenyaga ũrĩa nyine ndaga gwĩka. Manje oi angĩkorwo mandwanyitũkirio ma nĩ ũrogi wa mamima. Nĩ twĩtĩkagia wewe mũndũ wa Ngai. Thĩno no ũrigwo nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ no iguoko-inĩ kwa mwene hinya. Bwana asifiwe sana.
nake akiuga atiri Jesu ni ihoya ihuthu muno no ambire gwika atia muici uyu ambire kwaririria uthamaki wa Ngai ambire kwaririria Jesu Kristo hari muici mwenzake na niho tugwethaga atiriri mugunda wa Ngai ni uriku itikia riu ni urikorwo hamwe nanie kuria maroho maria metikitie mathiaga ihoya riake rigicoka hau Bwana asifiwe sana nake akimwira atiri ngukwira nama ati umuthi ni urikorwo uri hamwe nani kuria maroho ma aria metikitie mathiaga uguo gwi kuria mambaga kuigwo pending. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ aritha nĩ twanyitanĩra. Na ndagũtarĩ ndakwa atĩ tũtikwamba tareke gũthomera kiugo gĩkĩ ndakwa tũtikwamba gũthoma nĩgetha ũgĩciragie. Na gwakinya thaa thita gũkĩgĩa na nduma bũrũri wothe o kinya thaa 9. Naguo ũtheri wa riũa ũgĩthira. Nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana na gatagatĩ. Haha nĩho ũthĩnjĩri wa mbũri na ng'ombe wathirĩire. Bwana asifiwe sana. No ndakwa nĩ tũgũcoka hanini ũhoro-inĩ ũcio wa nduma o tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ũguo hau wĩkĩre star. Bwana asifiwe sana. Rekei tucoke na harĩ ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 2. Twambe tũtigane na Akorinitho twambe tũthome kũguũrĩrio 2. Rũciũ Ngai atwĩhokera nĩ tũgathoma Akorinitho. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo. Na ũhoro wa mahoya macio macokagio instantly nĩ mahoya mega. No mahoya ũrĩhĩire thogora nĩ ũmenyagĩrĩra. Kĩama ũrĩhĩire thogora nĩ ũmenyagĩrĩra gũkĩra kĩama gĩa kũringĩrwo hau. Mũndũ gwĩtwo Naaman angĩaringĩirwo kĩama kĩa hau angĩonire nĩ gwĩtigĩrwo. Angĩonire nginya roho wa Ngai kehũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite nĩgetha understand. Angĩonire nginya roho wa Ngai nĩ ũramũinamĩrĩra. No tondũ roho wa Ngai ndũramũinamĩrĩra, roho wa Ngai nĩ wa kũrutana. Kiugo kĩa Ngai gĩtiramũinamĩrĩra. Akĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai thiĩ wĩthambe maita 7. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra na nĩ mũthamaki agĩthamba rita rĩa mbere. Ona kũnoga gĩkũnoga. Ta inyuĩ mũthiaga supermarket kĩrĩa boutique-inĩ cia gwĩthima nguo mũkĩgũra nguo Josephine wa Njoya ũgĩthima nguo ũgĩthima ya kerĩ ya gatatũ githĩ ndũnogaga. Nĩ nogire ndikwenda kũigeria skati ĩno rĩngĩ. Tanjĩra mũndũ ũraingĩra rũĩ agethamba ageka kĩhindie agatubĩra agethamba rita rĩa mbere. Nĩwona kwĩna gũkirĩrĩria kũracario. Kwĩna gũkirĩrĩria kũracario. Na nĩkĩo Teresia wa Ngaro atwĩrire gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Bwana asifiwe sana. Na gũkirĩrĩria gũkũ nĩ gũtũmaga maintain kĩrĩa wamũkĩra hĩndĩ ĩyo ũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa bata ũhonokio-inĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrire kĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũratangĩka mũno nĩ gũthengerio mũtĩ na ndũkananoge nĩ kũũrio kĩũria o gĩothe. Ndĩroigire reke njoke hau ona nĩho nĩhumbũririe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ kau ga 5. No kĩririkane kũu umĩte ũkagwa. Nona nĩkĩ kĩratũma nĩ ũgwĩte. Kũrĩa umĩte ũkaririkana na nĩ ũgwĩte. Ũkerwo atĩrĩrĩ wĩrire. Ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere. Ndawaga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we. Thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Bwana asifiwe sana.
Rĩu mũndũ ũcio nake nĩekũmakĩte mũno nĩ gũthengerio mũtĩ ũcio wa tawa. Ndamwĩra nĩ waga kwĩrira. Ũhonokio wa Ngai nĩ ũmenyererwo na kũmenyeke na ũmenye na ũikare ũĩ ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatarania gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatarania kwĩrutanĩria. No nginya ũkorwo wĩna ndoro maitho, na maitho nĩ mahinganu, na nĩ ũrendwo wethe karia ga Siloamu ũthiĩ wĩthambe nĩgetha wamũkĩre kũhona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ marahĩtũka hau arũme 10 na tamaka nĩwe maandĩko maigagwo ũmwe wa warĩ mũgeni. No ũcio warĩ mũgeni nĩwe wacirikania gũcokia ngatho, tondũ itũũra rĩu andũ acio nĩ mamenyerete kũhonio, nĩ mamenyerete gwĩkĩrwo maũndũ nĩ Jesu Kristo. Ithuĩ rĩ tũrokaga kuo tene tũkahonio tũgacoka tũgathiĩ mawĩra-inĩ maitũ. No ũcio warĩ mũgeni akĩona ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Haya, ngũkĩte kuona mĩgonjwa wenzangu, ngũkĩte gũkũ ndaturanĩrwo na andũ arĩa menjera nĩgetha ũnyite, ndaturanĩrwo na andũ arĩa arwaru, ndaingĩra thibitarĩ-inĩ ya andũ arĩa arwaru mũrimũ wa gũkorora. Andũ acio rumu ĩyo yothe mahonio. Tuma andũ 10 arĩa tũrwarĩte mũrimũ wa gũkorora, andũ 10 arĩa tũrwarĩte mũrimũ wa mangũ. Na niĩ gwitũ no niĩ kũraihu aya angĩ ndaigua makiuga atĩrĩrĩ, kwao nĩ na haha kĩanda, kwao nĩ haha Rũirũ, ũcio ũngĩ akoiga kwao nĩ hau gwa Gĩtambaya, ũcio ũngĩ akoiga kwao nĩ hau Mwĩhoko, ũcio ũngĩ akoiga kwao nĩ hau Gĩthũrai 45, ũcio ũngĩ kwanja aroigire nĩ wa haha Gĩthũrai 44, ũcio ũngĩ akoiga nĩ wa haha Njatha-inĩ. Ũguo marĩ andũ a area ĩmwe. Ũyũ rĩ, Bwana asifiwe sana, oimĩte Uganda, ke tũhũthĩre Uganda. Ũguo arĩ mũgeni itũũra rĩu na nginya bũrũri-inĩ ũcio, hihi tũkiuge ahonia kĩona bũrũri witũ ndũhonanagio. Ũcio ti ũndũ wa kawaida. Ũndũ ũcio akĩũkua na njĩra nditũ mũno, na nĩkĩo Jesu aririe Jerusalemu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Ũyũ warĩ mũgeni nĩwe wathire kũrĩ Jesu akĩmũcokeria ngatho. Acio angĩ makĩmenyerete ni kawaida. Na ndũkanamenyere maguta ma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkanamenyere maguta ma Ngai. No mage gũtĩithia na no mage gũkuohora ũngĩmamenyera. Na no mage gũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ũcio warĩ mũgeni nĩwe wathire agĩcokia ngatho. Jesu akĩũria atĩrĩrĩ, githĩ matiuma 10? Alafu acio angĩ 9 marĩ ha? Tondũ kwao no hau Gĩthũrai rĩ, maingĩrire hau Gĩthũrai thoko, matiarĩ na ruo rwa kũhonio. Na nĩ ũmenyaga kuma hĩndĩ andũ arĩa mahonirio thutha ũcio rĩ nĩ magereire. Jesu akĩona andũ arĩa nĩ mekũhũthia ũndũ ũyũ, ta nĩ ũthome maandĩko wega kuma hau andũ acio 10 mahonirio. Ũigue nginya na kiugo kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩritũ mũno. Tuguo muga rĩngĩ nĩ kĩaritũha haha, ona nĩ gĩthoma ngona na gĩkĩ nĩ kĩaritũha. Na ndĩrathoma Gĩkũyũ. He kũndũ kwĩrĩ Jesu acenjeirie sermon. He hĩndĩ ĩrĩa tũtũkia atĩrĩrĩ, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Arutwo ũthiĩ kũ? Alafu atĩ nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ ekũneanwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai. Ayayayayaya. Ndakwĩra maũndũ macio matikanagũkore ole. Kuma hau thutha ũcio akĩmoria, ĩta njĩrai atĩrĩrĩ brothers. Andũ moigaga niĩ ndĩ na hau. Makĩmwĩra, mokire na ng'ano. Angĩ moigaga atĩrĩrĩ, nĩwe mũnabii ũmwe warĩa makuire tene. Angĩ makoiga nĩwe Elija. Angĩ makoiga nĩwe Johana. Jesu akĩona haya, ũguo andũ aya matirĩ maramenya. Kuma hau naho agĩcenjeria kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ maandĩko ma Ngai na matingĩtũhĩnga. Kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhĩnga. Na wĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai, tiga gweterera kĩrĩa kĩmũthomagĩrwo Sunday nĩ apostle wanyu na bishop wanyu na father wanyu na pastor wanyu. Ona we wĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũtirathomire haha thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe. Ũraigua ona we nĩ wataranĩirio thiritũ-inĩ ya athĩnjĩri Ngai.
na haha gĩtama-inĩ kĩa hekarũ gwatũka rĩ, haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 rĩ, haha nduma kwagĩire rĩ, nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrĩ o thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ hau ndakwĩra no tũgũcoka, na nĩ hegũtũtwara kuma kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na rĩrĩ tũgie na roho wa gũkirĩrĩria. Tarĩu tareke njuge kĩndũ kĩmwe andũ meciragia nĩkĩo marahaka Ngai nakĩo, gĩcunjĩ gĩa 10. 10% andũ meciragia nĩ kũhaka marahaka Ngai nayo, na nĩ watho. Ũkoraga mũndũ gĩkũhũra thimũ atĩrĩ, niĩ rĩ ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 maita 3 kĩrũmanĩrĩrio, na biacara yakwa nĩ yahingwo matatũ o mweri ndutaga 1000 gĩcunjĩ gĩa 10 o mweri 3,000 na biacara yakwa ya 800 nĩ yahingwo. Ũkamba ũgakunya mahiga, ũkamenya ũyũ ona nĩ mũici, ona ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire. Ũgakunya mahiga marĩa matigirio nĩ Reverend Lecha, tondũ nake akunyire mothe magĩthira, menani mũndĩritũ. Mwathani arogocwo na Amerika Gĩtaũ, makunyire mothe mahiga magĩthira. Atĩ ũrutĩte cigana? Ndĩrakwĩra o mũico wa mweri nĩ mĩkaga cua nĩ ndaruta 1000 gĩcunjĩ gĩa 10, na biacara yakwa ĩrarĩ ya mirioni, na ingĩragia 10,000 o mũthenya baida, ndutĩte maũndũ mothe. Ũkamenya ĩno nĩ mĩkora, ĩno nĩ mĩitũ wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ara complain. Andũ aingĩ ona arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kwagĩrĩire matiaragia, matitindaga makĩaria. Na nĩkĩo ũkoraga nginya ona na nĩ njĩrĩgĩte kwaria ũhoro ũcio, ona kanitha-inĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga 50 ngũrũ na ciringi 10 ngũrũ nĩwe ũtumaga bahasha mũno. No mũndũ ũroka na mirioni amĩkagĩra hau na agathiĩ, mũndũ ũroka na 50 acikagĩra hau na agathiĩ. Ndiũĩ hau hathiaga atĩa, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Andũ aingĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 magĩciria nĩ kũndũnji, nĩ kũhaka marahaka Ngai. He mũndũ ũmwe warutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arutaga wĩra kambuni-inĩ o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andĩkaga karatathi, agĩũka kũruta. Mweri ũcio ũrathirire, niĩ ndĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 heagwo 80,000 na nĩ ndutaga 8,000 wega. No mweri ũcio ũrathirire nĩ ndateire cabi cia nyũmba, nĩguo ona naikarie nginya Reverend Lecha othe nĩ ndateire cabi cia nyũmba. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndateire cabi cia nyũmba nĩkĩ? Na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, no arĩ mwana wa kĩroho. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ndathire wĩra-inĩ ngĩcũnga, ngĩũka ngĩnegenio nĩ supervisor andĩkĩte karatathi-inĩ maũndũ marĩa mothe agerera mweri ũcio. Ngarigwo atĩrĩ aranegenia nĩkĩ na nĩ ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu ũkona wĩ kĩrathi na no nginya ũkorwo na icokio ihoreru. Mwathani arogocwo. Haya, ndĩrathire ndĩroya boda handũ haĩnjige harĩa nyumagĩra ĩrahĩtũkia, ndĩrabocwo kuoya ciringi ingĩ 50, ndĩracoka ciringi ici 50 irora nĩkĩ na nĩ ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Tũkona wĩra haya boda ĩrakũhĩtũkia. Rĩu no mwene nĩ tũkũhoya rũciũ ndũkanahĩtũkio, nawe ndũkanacũnge boda-inĩ, tondũ warĩ toro akĩhĩtũkio. Arĩa cia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩkũmũkĩria. Ona kwenda hĩtũkĩtio nĩ mbathi akĩnegenia mũno, tondũ nĩ kũroira na nĩ ahĩtũkio nĩ mbathi. Akĩnjuria nĩ ciringi ingĩ 30 ngũruta, nĩ kũruta ciringi ingĩ 30 ndĩhe, na nĩ ndarutire gĩcunjĩ gĩa 10. Areciria nĩ gĩkũmwĩta akoma mbathi-inĩ.
ndakuhe horo wa cirika itu no tondu wa kurutwo na guthika kahora mundu cia goka haya gutire mundu utari wakorwo no rimo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na rito ni mumenyete ni gwathwo mwalago na ndungimukuma kuhinde ng'ombe kwao yakuire ya mami wao muthenya ucio hoire rutha ni cira kanitha-ini kuria njatha-ini ndoka gukuria terere bishop, with all due respect, ng'ombe ya mami irakuire niki? Nirakuire na nä ndutaga gä cunjä gä 10 ngä må ria aima mwanyu athiaga kanitha kå athiaga kũna nä arerire pasta wake å rä a må tungataga ndanamwä ra we yakua rä å goka å njä re å rä a wamå cokeria kaiganä ra agathiä. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baba wake agakugairwo mugunda o andũ acio amwe gwĩtuĩka atĩ angaki we na akoretwo hĩndĩ ĩyo rũni rwa 500,000 agoka na 50,000 nĩgetha athiaga ake agacoka baba wao nĩ aingatonde kugairwo mugunda. Kĩu gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ twakĩrĩmagĩra. Bwana asifiwe sana. My real dad na nini niĩ ndĩraruta gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ nĩ agakugaĩrwo mũgũnda nĩ brothers ciake. How gakũgũthũkĩra rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Ona Isaia ĩkĩaria ta tũtithanie icira nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra mwega na ũngĩaga kwenjoyo na ũkĩruta wĩra wa Ngai no ũkue ngoro. No Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nakĩo aroragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma njĩtĩkĩre mathengerio mũtĩ wa tawa. Niĩ ngũkwĩra rĩu ũkagane. Githĩ wagana tiguo gũthengerio mũtĩ wa tawa? Mwathani arogocwo. Hihi niĩ ndĩronire nĩ ngũthengerio mũtĩ ũcio wa tawa. Ndĩramũria wĩ ũrona to gũthengerio nĩkĩ? Tondũ wa mbere oko kwĩ mũndũ ũrĩaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ niĩ. Oko kwĩ mũndũ nyararĩte ahunjia nĩ niĩ. Ucio mũtĩ nĩ ndona ũgĩthenga. Hau ndirĩ na nganja na Ngai nĩ egũka athengie mũtĩ ũcio. Mũndũ ũcio arabatara deliverance. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tũithuĩ ũririkane ona Jesu Kristo nĩ akorirwo nĩ nyina wa Aria Zebedi thĩinĩ wa Mathayo. Tũmwĩra mũrutani Mwathani ngwendaga atĩrĩrĩ ndĩna prayer request iria mũneanaga. Ndĩna prayer request uga anake akwa erĩ ũmwe agaikaraga mwena waku wa ũrĩo na ũcio ũngĩ agaikaraga mwena waku wa ũmotho. Nĩ atumia arĩa makuaga na ihĩĩ ciao. Kababa tũbaba tũkuagwo ũguo nĩ kũrĩ atumia mahana ũguo makua na ihĩĩ ciao. Ucio thite kumarĩrĩria nginya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. To no yende kuona nao magĩka maũndũ ta marĩa Jesu ekaga. Jesu akĩmwĩra menyaga ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wakwa wa ũmotho na mwena nĩ gũkoragwo na maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai na ithuĩ tũtingĩwona tutakirĩrĩirie ũrutani-inĩ ũyũ na ti thikũ 2 kana 3. Bwana asifiwe sana. Ti thikũ 2 kana 3 nĩ gũkirĩrĩria gweterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega
na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, na nĩ twagĩa na reference ĩmwe ĩyo ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka rĩa 23, na ndakwĩra thĩinĩ wa reference-inĩ ĩyo ĩratũtwara thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Ngai, na nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria Jesu aririe ciugo mũgwanja mũtharaba-inĩ, na nĩ tũgũthoma ciothe, nĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega mũno. Nĩ tũrakenire nĩ ũrĩa tũranyitirwo ũgeni kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret nĩ our mom, nyina wa Nderi na ithe wa Nderi. Nĩ tũranyitirwo ũgeni mũno nĩ MCA wa itũra rĩu, na agĩtũnyitĩrĩra mũno nginya ũhoro-inĩ wa ũrĩhi wa marũa macio etagwo muoya, na ndimwĩre agĩthũngũ. Ũguo MCA muoya ũrĩa harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega, tondũ nĩ watũhang'ĩire na ũgĩtigĩrĩra nĩ twetĩkĩrio kũingĩra Uasin Gishu County, tondũ nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa makĩhũthĩkaga. Ũguo Ngai akũrathime muoya, na ũngĩbatara gĩtĩ kĩngĩ ũnyone nĩ kĩheanagĩrwo igũrũ, na kũrĩa ũtathondekete ũrĩkie gũthondeka, na kĩrĩa ũtahandĩte ũrĩkie kũhanda, nĩgetha Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ũguo nĩ twakenire nĩ ũguo mwatũnyitĩrĩire itũra rĩu, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Andũ othe a Eldoret, Ngai amũrathime kũrĩa guothe twacerire, kũrĩa guothe twaingĩrire, Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ona mũtumia my brother in law, nyina wa Mbũi, nĩ wanyitire andũ